Nĩ thikũ igana rĩmwe kuma James Karanja wa Nyoro atuĩka governor wa Kiambu. 100 days ni ciathira. Nĩ thiru. Ĩyo nĩ ta mĩeri 3. Kuma governor Ferdinand Waititũ ahagũrwo ũrĩa rĩu thikũ icio ũrauga ndoyagĩrwo thimũ nĩ andũ na ndahũragĩrwo thimũ. Tutirathomire na ye ni ya Waititũ. Wa makia wetekia tare tũmugeni. Turathomaga nawe story. Ndaririkana. Waititũ arauga ndoyagĩrwo thimũ. Nyoro nake kuma ikarĩra gĩtĩrĩ nĩ atiekire andũ a Kiambu. Niguo kũroranio haha. Nyoro nĩ aretetera akauga atĩrĩrĩ akĩingĩra wabici rĩ gũtiarĩ na cabinet. Gũtiarĩ na ndundu ya ministers. Koguo nĩ arutĩte wĩra wa gũthondeka ndundu ya ministers. Governor Nyoro akĩingĩra wabici rĩ ona public service board no ĩgũtiarĩ. Rĩu arauga thaa ici rĩ wĩra ũrĩa mũritũ enaguo rĩ nĩ kũrũa na coronavirus. Nyoro governor wa Kiambu arauga wĩra ũrĩa mũritũ thaa ici na kũrĩa maitho make mothe na hinya wake na ũgĩ wake wothe ũrĩ nĩ kũrũa na coronavirus Kiambu na arũĩte nayo na njĩra gũtigĩrĩra atĩ all our hospitals were prepared to deal with the pandemic. Thibitarĩ nĩ cibangĩtwo na igathondekwo gũkũ Kiambu. Okay. Nevertheless kuna andũ arĩa mahũranaga na mũndũ ti andũ othe masapotaga mũndũ. Nyoro's critics say so far he has not made any substantial change of fortunes for Kiambu residents. Gũtirĩ ũndũ Nyoro ekĩte kuma atuĩka governor ũkũguna andũ a Kiambu. Na kũratuĩka atĩ Nyoro ti popular kũringana na mũndũ gwĩtwo Ikonya. Ikonya no. Ikonya nĩ rĩrĩ Anthony Ikonya rĩ nĩ MCA wa Kiambu town. Good no atarĩria wega tondũ ti andũ othe makĩmũĩ. Nĩ tondũ wa mũndũ wĩ nja ya Kiambu rĩ nĩ ũbatiĩ ũgatarĩrio. Ũguo Anthony Ikonya MCA wa Kiambu township arauga atĩrĩrĩ ũtongoria wa Nyoro nĩ wa mũndũ tũtarendwo nĩ andũ. Kana taramenya ũrĩa kũrĩa thĩ kũhana. You are not popular with the people. With the people Kiambu rĩ Kiambu kwĩna mathĩna mekuo ma mwaraho. We nĩ tũrathomire nawe Njoroge ngathĩti Irũirũ kũndũ mbura ĩthumbũrĩte andũ mũno kũndũ na no tingetuĩra abataranie thiĩ hingũrĩre maĩ mau mathiĩ no governor ndegwĩka ũguo wa Kiambu. Rĩu ũyũ mũndũ gwĩtwo Ikonya akauga atĩrĩrĩ Kiambu kĩrĩa kĩingĩ nĩ boardroom meetings no nake where notes are taken. Nake MCA wa Kahawa Sukari aretwo Livingstone wa Iganjo araiga Nyoro nĩ ageretie mũno na nĩ agerekinyanĩirie maũndũ maingĩ mũno makĩria ma kwamba gũthondeka ũtongoria wa thirikari ya county ya Kiambu nigetha rĩu ahote gwĩka atĩa na makĩria nginya kweheria ratuĩka kũrĩ na duplication of duties rĩu nĩ mambĩte gũbuta andũ arĩa matarĩ na ũndũ marekaga nĩ kwenda mararĩhagwo na gũtirĩ mararuta nĩ eretwo reorganizing the bloated workforce. Haya na atĩ kũrĩha pending bills ati ni mahotete kũngania ciringi bilioni 3 na milioni 300 kuma hĩndĩ irongonagio bilioni 2 milioni 600. Nĩguo ndĩrakũra atĩrĩrĩ mũndũ orona Nyoro kũringana na harĩ ũrĩ o mũndũ harĩ ũrĩa aramu itarungĩra ũyũ Livingstone wa Iganjo rĩ noko nĩ mũrata wa yani kĩ ũteti o mũndũ aramuona na kũringana na harĩa arĩ na mũndũ onaga ũndũ na ũrĩa kwenda na kanua karagio ũrĩa taru mũrata waku ndarĩ hĩndĩ akona kaũndũ koru gaku one haya hena mũikari ũmwe wa Kiambu ũretwo Kariuki wa Waihenya ngathĩti arauga a resident Kariuki wa Waihenya itoĩ kana nĩ ũrĩa njũĩ na nĩguo ngwenda kũria mwandĩki itoĩ kana nĩ ũrĩa njũĩ rĩ Kariuki wa Waihenya arauga atĩrĩrĩ haha this is a sober governor. We can see there is no hooliganism, flamboyancy and disorganization like we experienced in other regimes. Ugo nĩ kuga atĩa nĩ kĩrĩa gĩatũma njũrie mũndũ warĩkĩte rũgano rũrũ nĩ gũtwĩra Kahawa Sukari nĩ gũtirĩ andĩkĩte Kahawa Sukari MCA nĩ gũtirĩ mũndũ wĩrĩga gwĩtwo kana arĩ wa ũcio ndarĩ wa Kahawa Sukari MC ũrĩa wakuire yarĩ wako Kahawa ndani kana arĩ wa ndani agana Sukari ndio audition niwe ona ndirika ũrĩa ngararĩ wa ndani kana Sukari but anyway coke harĩa atĩ this a sober Kariuki wa Ihenya na mũikari wa Kiambu rauga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ Kiambu kwĩna a sober governor. We can see there is no hooliganism gũtirĩ na rĩrĩ ũndũ ũrĩa warĩ hĩrĩ meta kwa atĩa hooligans ũngĩmeta atĩa ta ũkorana mũndũ ikundi cia andũ arĩa mathiaga makĩagagia andũ na magoons. Haya Kiambu gũtirĩ na flamboyancy and disorganization like we experienced in other regime. Nĩ mũikari ũcio ũretwo Kariuki wa Ihenya arauga Kariuki said the MCAs should also not hold the governor hostage but allow him to deliver. Inyu na nyuo MC ya Kiambu nĩguo mũratarwo nĩ mũikari wa Kiambu retwo Kariuki wa Ihenya rĩ mutige atĩ mureke governor arute wĩra wake
ngurire Kiambu kumiona kuringana haria uri na uri urenda kumiona kwi andu moe Nyoro ni araruta wira na kwi andu moe Nyoro ndari wira araruta ko aringana na mundu na ni ndiri hakuga ni araruta wira kana araruta wira ni ndi ha muramure ngatheti muikari wa Kiambu ni agwitwira itua kana tiguo niguo MC ura wakire ni wa Kahawa ndani utagwo Sairo rudika ni gukire kaha tondu amandikite Kahawa Sukari ni gucia ni no ko ni kuri wodio ni ndigenda kwamba kararia kindu itari sure page 20